Arimi a kahua kuma thothaiti-ini ya Othaya kaunti-ini ya Nyeri nimoritie kamiti ya bunge igi wonjoria na iganda irute roboti igi uria mbeca cia thothaiti-ini ikoretwo ikihuthika. Ritana riri riguka ihinda inini tu thutha wa arugamiriri gwikinya mbere ya kamiti ino makienda uthuthuria bara nginyu wigie mahuthiro ma mbeca thiini wa thothaiti ino utafanio. Arimi aya maugite mamwe ma maundu maria magirirwo ni guthuthurio ni hamwe na marihi ma njoherera cia atongoria a thothaiti ino iria merihaga mathie micemanio thiini wa wabici cia thothaiti ona hamwe nja ya kaunti. Ithii arimi a kahua thiini wa Othaya tugeretie kurora urio kana umotho tukarigwo ithii turi au tondu ithii turi atiganirie ni management committee iria ithii andu Othaya tuhotete gwithurira tugethurira ithii igaturumbuie no igatuika ati nio marerumbuia kurima kahua na minoga ni atimia akuru mararima ni athuri akuru mararima mundu gucoka uthii kumatunya ciringi yo yao ni mahitia kinya kuri Ngai. Ni makumithitie utongoria wa thothaiti thiini wa kaunti ya Nyeri makiuga ona thutha wa kwandika roboti ya kuonania mahuthiro moru ma mbeca gutire ikinya riri riatacukio. Na ona monete maundu macio mothe guti undu no mwe wekirwo wa kuoya ikinya na nikio turaona thina uria munene wa Othaya farmers ni ukomete wabici-ini ya director wa cooperatives. Ona thengia wa gukorwo thothaiti ino ikoragwo na ithii 14 riria yakinyia kiro iria yakinyagia hau kabere makiuga ni uhoro wa kieha kuona kuri na thothaiti ingi iri na factory nini ona gutuika ni marahota kugetha magetha maingi ma kahua. Othaya ndire yakiria 3 million kilograms of cherry na ni undu very challenging hari ithii 14 gutuike Othaya ni yatukire dwarf kana mwana utarakura. Thirikari intervene nigetha murimi wa Othaya atuike wa guteithika ni undu wa thino yake tondu karia nime matuikite aguthiurukiria murimi ndarona nginya gwa kuhuhiria thaici turathie ati Kenya thiini wa Mount Kenya region gutire cooperative ona imwe itarihite na Othaya tutire twarihwo. O makiuga utongoria wa thothaiti iyo ni wa kwihura githuri kuona kuri na amemba a utongoria ucio mareheririo thutha wa kwaga kuiganira na utongoria. Kuma February this year ni ndeheririo ngisaspendwo ni kamiti iri iriho ati tondu ni ndiraria maundu ma murimi muno no nie ndathurirwo nigetha thie ngonere murimi ngaiguire murimi na njoke ndimucokerie mariboti maria marathie na mbere no ndarikia kuuga uguo ni ndiragirio na ngarehoro bara nene muno ngakirigwa atiriri kai kuri watho different ati ndachagura mundu ndatwikaga wa kuni represent atwikaga wa andu aria angi othe kiu nikio kiuria giakwa kinene tondu ndiramenya indo ciakwa up to date irarugamirirwo. O magicakaya gucerithirio kwa marihi ma kahua kao ka mwaka muhituku. Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo kia bunge kia Othaya kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo wa ngugi.